commissioner. Okay. Asante sana ni undu wa guka guku gwa Kameme TV. Na niguo tugiteretange twarie tumenye uria bururi hari urugameire na no nguhe kanya gaka wambe ugeithie mwiroreri wa Kameme TV. Asante sana bwana Ngunjiri. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia handu hothe ungikorwo ri na muno muno ngeithie aikari a Maragwa kuma Kimorori guthie Kamahuha guthie Kabiti guthie Ishagaki guthie Ngida na matura maria mothe marigiceirie. Ni njitagwo Wambui wa Nyutu kana Wakiri, commissioner wa NCIC. Onokorwo ni ndirakirwo kwina jama ya kunjeheria giti kiu na ni mara succeedete, no Ngai ni mwega tondu igoti ni rironire the injustice na rirauga tuikarire o hau nginya riria rigatua matua mau. Ngwendaga twambe tuikare oro hau uguo wagweta uhoro wigie igoti na hihi no ugitwire atiriri wa mbere ni kigiathiete na mbere niguo riu mukinye haria hagutwika ati ni matua itua ria gukweheria. Uria gwathiete na mbere ni ati ni ndirakorwo accused kana ni ndirathitangwo gukorwo ni nyonekanaga na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na ngimaririkania ngimera ati katiba ya Kenya ni tuhete the right of association kana freedom ni freedom, it's a freedom of association. Ni kuga ati ndi free kwa associate kana guikarania kana kugeithania kana kwaraniria na mundu o wothe ingibatara kwaraniria nake, bora maundu maria turaraniria namo ri ti maundu ma guthukia bururi, ti maundu ma gubanga waganu na ti maundu mangirehe terrorism kana maundu moru bururi-ini. Bora kiria tureka ti kindu criminal. Koguo ngimera atiriri, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ti gitoi, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni Mukenya, no nokorwo ti Mukenya ndina right ya kana freedom ya ku associate na mundu ungi utari onokorwo ti Mukenya. Ngimera gutiri gitumi gia gukorwo ni giaga kwaraniria nake kana guikarania nake kana kugeithania nake. Koguo thitango yakwa nene ni ati ni ndire engage na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na aria maikarire thi gucira uhoro ucio matianjitire metha-ini kunjuria ciuria, maugire o mena orders from above meke uria mareka. Na ni magikire uguo, no Ngai ni Ngai wa kihoto na ni aturwirire na ni njui finally ni tugucinda tondu igoti riratuheire temporary orders cia ku remain in office, but tutioi after that uria guguthie cira wathikiririo, no ni njui ni tukarikiriria wega tondu Ngai egiti-ini na maundu mothe ni mekwagirira. Wauga mucemanio ni wekirwo na ndirekaga uthuthuria ngona kwina micemanio tetatu ya ikarirwo thi Januari tariki 3 Januari tariki 23 na ngwiciria July he mucemanio ungi urekitwo o tariki ngwiciria 20 na kindu hau uguo. Micemanio yothe hatire ona umwe wetirwo? Mucemanio tariu wa Januari no cio ungi wa keriri iyo na ndiari micemanio ya uhoro ucio tondu twari yari agenda yari mucemanio ungi agenda wekirehwo metha-ini. Ngiurio atiri haiya ni turakuona na Gachagua kai kurathia atia, niguo hau ndakimerire atakire uru gukorwo na Gachagua, ona inyuĩ mugituraga kwa Raila, ona juzi murakire kwa Kithure Kindiki, ngimera kai hena thina guthie gwa Gachagua. Thina ni uriku, the same way murari kwa Raila ri, the same way murari gwa Kindiki ri, noguo nani ndirari kwa Raila. Nawe wathire wathire guthie kwa Raila niki kana gwa Kindiki? Mundu ndagithiaga kuri etitwo Ngunjiri, okorwo ndietitwo gwa Kindiki ri nguthie niki? Kamutetagwo mwe kamiti? Aca, ona aria mathiaga kwa Raila matiathiaga metitwo ta kamiti, mathiaga as individuals. Tondu tariu ucio wathiite kwa Raila niwe uratwikire vice chair riu wa NCIC etagwo Kidogo, niwe riu vice chair. Ucio ni athiaga kwa Raila aturaga kuu. Koguo gite giki riu kina andu eri?
riu igoti rie pronounce riu we ni akehera uria urariho agatuika koguo riu we ni athiaga kwira ira koguo thina oroka nie ndacemania na muteti uria uroneka titara support thirikari no uria nie njui ni ati thina uria munene ona ti ucio wa gucemania na Gachagua ni tondu yes ni ndacemania na Gachagua na at the same time ni ndiraruagirira andu aya othe maracogira ngui aria me mwena-ini wa thirikari matuike a guthitangwo matuike a kunyitwo na guikio ngono na gutwarwo igoti-ini magithitangirwo mehia maya mekite magucugira ngui mundu ta William Kamket uria uraugire ni makaiya ithurano mundu ta Oscar Sudi in fact rire ndaugire Oscar Sudi athitangwo na nginya ngiuga media-ini ni ndeta vice chair hindi iyo ni ndaruagirira athitangwo chairman arutire press statement kuga gutiri uthuthuria tocio gwikwo ni ndiraruagirira mundu gwitwo Dan Wanyama uria waugire ati gicigo kia Mount Kenya gitenganishwo na bururi uyu ungi na akiuga Mount Kenya ni gutigwo thutha Kenya ino ingi yothe ithie na mbere mundu tocio ni ndiraruagirira thitangwo woman rep wa Garissa uria uraugire ni makaiya ithurano ati ona okorwo kura ciao citikaigana cia William Ruto ni makamenya kuria makaiya maundu maya nimo maratwikire ni ndi muru muno na ndibataire gukorwo ndi NCIC kana ndi kamiti-ini iyo ya thayo tondu ni ndiraruirira andu a Mount Kenya kana andu aria matarona maundu magithie wega thirikari-ini tondu ni maundu matirathie wega kwaria ma ogutiri hindi andu othe mangikorwo makiona maundu matirathie wega just a few people nio marakena na ni ndehitithio wira uyu tondu wira uyu ndahetwo ni muheshimiwa the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndehitithio ni nderire Ngai ati ni ngutumikira ihitwa riria ndehita nario na ihitwa riu riari ria kuhakikisha ati ni ndaruta wira wakwa wega uria kwagirire ngugikorwo ati ni ndaruta wira wakwa wega na nie no ni representative wa Central Committee-ini yo gutire mundu ungi nie Wambui wa Nyutu no nie na ndacagurirwo ngi represent youth na Central province kana the Mount Kenya region koguo no ikorwo such a shame ati riria region itu iratwika ni kurumwo ne makero makome thita bahasha na makero ati uria marauga matikuiguikana na nginya kura iria magaikia itigatarwo ni kuyuikaiyo ingikorwo ndi mundu very useless ingikorwo ati ndiraikia mateta mao koguo ni ndiri na any regrets ona mangienda gufuta ati tondu ni ndaria uma ni njui Ngai wakwa ni akandiha muthenya umwe alright reke nyambe njoke thutha hanini tondu wauga wina right of association kiwatho na kuringana na Samuel Kobia uria ni muikariri gitu wa NCIC ni munene waku augire ati ni uthiete mugaru na mwihitwo uria warire wa kuoya wabici na watho uria hihi ubati gukugiririria gwikuruhania na uteti kana na ateti thiini wa wira uria uraruta ni uretikaniria na professor ndiretikaniria nake tondu wira uyu tuturite turutite na ateti wira uyu ngujiri ndungihota kuuruta utari na muteti na gutire handu mwihitwa-ini wakwa nyandikite kana ngandikirwo kana ngasaina ati ndigwikuruhania na ateti gutire watho tocio bururi-ini uyu wa Kenya ni tondu the supreme law of the land kana watho uria munene biu bururi-ini uyu uria unenehete gukira mawatho macio mangi mothe na katiba yugite ati kungikorwo na watho uria utaretikirania na uria katiba yugite katiba niwe kurorwo koguo watho uria munene bururi-ini uyu ni katiba ya Kenya na koguo angikorwo katiba ya Kenya ni hete freedom iyo ri ya ku associate ri igoti kana thirikari kana president kana Samuel Kobia ucio ndangidunya right freedom iyo
na koguo na hatire handu tusainite ni arute kiria twasainire, hatire handu twasainire ati tutigwikuruhania na ateti. Wira uyu no nginya turute na ateti tondu andu aria aingi macugagira ngui namba imwe ni ateti, namba igiri andu aria mangirehe thayu ni ateti. Koguo gutire hindi ungiuga ati tukuruta wira in isolation tuikia ateti nja tutigucemania nao ati tondu wake tondu twi wira uyu onokorwo ni ubataire kuonania neutrality na maundu ta macio, no nginya urute wira na andu aria na andu aria magirire. Na ningi ndimoria atiriri, ni moyo uria twaragia na Gachagua riria twacemania nake Ngunjiri, tondu onawe no tucemanie tunywe cai ri na to muheshimiwa Rigathi wa Gachagua tugicemanagia na andu aingi muno ri matakiuyu uria twaragia na arikorwo marathitangira kuga ati ni twaririe maundu matetikirikite kiwatho-ini ni mangiri justified. No tha ici under the rules of the land of Kenya gutiri hindi mangituika ati mena kihoto gwika uguo marekire. Thiini wa kamiti ino ya NCIC ri ni kwina mugayukano iguru rigie ndeto ino yaku kweherio? Kwina mugayukano. In fact kwi andu aingi muno maraugaga undu uyu ni unnecessary. NCIC ina mathina maingi muno, na ngwiciria makiurira mathina maria mena muri maronire mambe meke atia metue nigetha mehithanie tondu aingi ao ni marakiuzwo na ungumania, no nigetha please thirikari kana makenie thirikari marona meke atia mambe manjeherie magiciria ati thirikari ni gukenio ni uhoro ucio. Tondu andu aingi ao mena masira ma ungumania na mathina maingi muno itangitinda ngitariria haha tondu mau makiri ma kuria thiini, no makiona ati nigetha mahote kwihitha na nigetha matigathitangwo na macira mau menamo mambe monanie uria o me mwena wa thirikari. Koguo haha ni andu number 1 maheo orders manjeherie hau ri matiahuthirire hakiri ciao wega, maekire kindu gitagwo self preservation kana kwirora hao ki mundu handu ha kurora the institution as a whole. And in fact ona staff ni marauga atiriri thina munene uria twinaguo guku ona ti wa Mbui, mundu uria muru muno guku ni tumui na ucio riria kehera niguo NCIC ikagia breathing space. Wani umui? Ona ni ndimui tondu ni ngiragwo staff aingi ao ngoragwo very close nao tondu ngoretwo chairman wa kamiti ya HR, niyo kamiti iri roraga wega wa staff aitu. Koguo ni umwe wa makamishina? Ni kamiti as a commissioner ni ucheaga kamiti. Niguo ndoria ucio wina thina ni umwe wa makamishina niguo. Alright. Koguo ona staff ni marauga ungenda kugweta hihi reke ndikamugwete ni ikuma nene tondu ni ikuma very soon. Tondu no ni aragicogothire njuki na no njuki no nginya igakiuma mwatu, koguo icio ni kuma nene. Alright. No reke njuge mundu uria cimbagira mundu ungi irima ati githima ati agwe we agwaga mwenyewe kana ciana ciake kana andu ao. Koguo ogwiciria ati ni meguhota guthukiria Wambui wa Nyutu maisha, ni nyonete fiva ya Ngai na haria nginyite Ngunjiri ni kwenyihia mbere ya Ngai, ni guturia maru mbere ya Ngai na kumuthaitha anginye hau anginyitie. Tondu wira ta uyu ri I made history riria ndahirwo wira uyu ndina miaka 28. Bururi wothe wa Kenya kuma riria twagiire wiyathi gutire mundu uri wanaheo wira ena miaka iyo. Mbere yao ndari director wa National Irrigation Board ndina miaka 26. Koguo ni haria nginyite ri ni guoko kwa Ngai kunginyitie, ti mundu ndeithitie onokorwo Ngai akihuthagira andu. Koguo mundu gwiciria ni ekuhuthirwo ni ngoma kunjikurukia thi eguikuruka mwenyewe. Na jane ya Wambui wa Nyutu okorwo ni iramatura ni meguturangwo kahinda karaihu. Alright. Angikorwo kwina mathina ma githemba kiu uguo ri undu wa mbere handu ha gutindikana na macira maya igoti-ini ri ndungieheria?
niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na kũrĩkia wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie. Na wa kerĩ Ngũnjiri, ingĩkorwo na bata mũiganu wa kwĩyeheria no ndĩyeherie. No itakĩrĩ kĩguoya Ngũnjiri. Ndĩrakĩũrĩra thĩna nĩkĩ handũ deal naguo. Wona atĩ he kaũndũ ũngĩhota gũsolve rĩ, ndũgasolve hau thĩinĩ tondũ wauma nja ndwĩhota gũgasolve. Koguo niĩ kwĩyeheria nĩ gwĩtĩkĩra nĩ ndahotwo, na nĩ gwĩtĩkĩra ndĩ kĩguoya, na nĩ gwĩtĩkĩra nĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kũhandle. Tondũ ona ũgĩciarwo nĩ ugagĩrwo ngemi ya ũcamba. Nĩ tũhĩ twĩgagĩrwo ya ũcamba. No na kairĩtu rĩ, mugagĩrwo 5 ithuĩ tukaugĩrwo 4. No na wĩ mwana wa mũirĩtu rĩ, nĩ ũbataire gũkorwo na ũcamba wa kũmenya atĩ thĩno ti hũthũ, no nginya ũkadeal na maũndũ ũrĩa mahana. Wĩra ũngĩkũritũhĩra gũkũ Ngũnjiri rĩ, to nginya ũre. No decide gũikara thĩ, breathe in and out, ũsolve maũndũ macio o gũkũ wĩra-inĩ. Tondũ wauma nja nĩ kũmaanisha nĩ kweherera weherera, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna. Gũtirĩ kũndũ Kenya nĩ gũtarĩ mathĩna kana thĩno. Koguo hatirĩ bata ndĩyeherie okorwo ndĩna opportunity ya gũcorrect maũndũ macio. Ta rĩu ko ndirarĩ kuo rĩ, ndingĩrahotirie kũmonia atĩ Danwa Nyama nĩ ahĩtĩtie, Oscar Sudi nĩ ahĩtĩtie, William Kamket nĩ ahĩtĩtie, mutumia ũcio wa Garissa nĩ ahĩtĩtie, na andũ arĩa angĩ othe mararia ũrĩa mekwenda na gũtuonia ta ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũtarĩ na bata bũrũri-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ nĩwona headline ya ngathĩti ũrĩa ĩrauga atĩ Mount Kenya rĩu nĩ ĩkĩte atĩa, ĩkomete thĩ ta bahasha. You know, macio ti maũndũ mabataire gũkorwo magĩtũkenia. You know, mau nĩ maũndũ tũbataire kũ-deal namo. Ningĩ tonie wa mbere kũgeria kweherio gĩtĩ-inĩ Ngũnjiri, kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ ma-impeach Rigathi wa Gachagua, kwĩna macio kuma thirikari ĩno yũke ĩnyarirĩte andũ aingĩ mũno, especially arĩa monekaga ta matara support thirikari ĩno kana mena ties na thirikari ĩrĩa yarĩ ho na maũndũ ta macio. Koguo tinie wa mbere na tinie ngũkorwo wa mũico. We nĩ thirikari ũtara support kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Niĩ ndira support thirikari, nĩ wega njuge ũguo, onokorwo nĩ ndĩramĩrutagĩra wĩra na ndiramĩ support nĩ ũndũ wa rĩrĩ Ngũnjiri. Ciana citũ nĩ ciũragĩtwo mũno cia Gen Z. Niĩ ndĩ mũyuthi ndikinyĩtie mĩaka 35, koguo ukiona cha mwenzako chanyolewa nĩguo mwĩthweri augaga chako nawe tia maji. Atĩ ũngiona ũyũ ũngĩ nĩ ambia kwenjwo rĩ, nawe kĩongo gĩaku ũkahaka maĩ ũkamenya nĩwe next kwenjwo. Koguo angĩkorwo nĩ maroraga Gen Z who are my brothers and sisters rĩ, niĩ ngũkira nĩkĩ? Koguo all the time ngoretwo ndĩ very consistent kuga atĩ mĩrũrũngano ya Gen Z ĩbataire gũkorwo a peaceful na ĩtarĩ na interruption ya thigari. Tondũ honestly speaking Ngũnjiri, rĩrĩa Gen Z mambĩrĩirie maandamano, gũtiarĩ na marĩ cia andũ ciathũkangagio, gũtiarĩ na ona andũ moragirwo thikũ icio cia mbere, tondũ thigari rĩ nĩ cionete ciheshimu right ya andũ aya kũrũrũngana. No rĩrĩa thirikari yonire ta ĩratishwo mũno nĩ Gen Z, nĩguo mambirie kũmoraga, nĩguo amwe a heshimiwa arĩa masapotaga thirikari mambirie kũrehe goons, na nginya goons iga confess ikauga ũrĩa watũtũma rĩ wĩra nĩ twaruta mũtheru. Nĩguo mambirie gwĩta andũ itoi. No nĩ tũĩ wega the regular mwananchi ũrĩa ũtarĩ a criminal, ũrĩa ũtarĩ gĩtoi, ũrĩa ũtarĩ mwĩki naĩ, ũrĩa warĩ maandamano-inĩ genuinely athiaga on the street kana athiaga kũrũrũngana nĩgetha voice yake ĩiguĩke. No thirikari handũ ha gũthikĩrĩria voice ĩno ya andũ aya rĩ, yonire reke twambie kũmoraga, ĩkĩona reke twambie kũmanyita mĩgwate, ĩkĩona reke twambie kũmeta itoi na kũmathitanga na kũmaigĩrĩra macira matarĩ na kũrĩa marĩ. Koguo rĩ, niĩ ngoretwo very consistent from the word go, ngauga tigai kũraga Gen Z, tigai abductions, thikĩrĩriai mwananchi ũrĩa arauga. Ta rĩu ira ndĩrarĩ mashinani, SHA ndĩraruta wĩra Ngũnjiri, ona tũtũraga tũhenagio. SHA ndĩraruta wĩra
tondu we mundu wa outpatient ati we mundu uthiete o maybe we murwaru homa kana ni malaria kana ni ndwari iriku kana ni kuguru kuragutura kana ni ki ati urathi uthondekwo na ume ndurarihirwo ni SHA okorwo ni urakoma thibitari tuge ni wathie thibitari na ni urenda ku admitwo no nginya wambe urihe mwaka mugima umuthi gutikiri mweri wa August no nginya urihe August ino nginya August iri ingi nigetha witikire ku admitwo SHA wathie ku register SHA ndungi register na line ya Airtel no nginya register na Safaricom na nio marakwira ukuriha ngiri na maeri ukuriha ngiri igiri ukuriha 500 kana ukuriha 200 uria maroka guthie conclusion iyo bia irio kuriha na irio tekuriha ri ithabu riu ritiramenyekana wega koguo makorora githi mutaratara uria ukoragwo wikiritwo hare system ini wa ukorio kiurio gacokia system iyo ri ndiri na ugi muiganu wa kumenya ati mundu uyu ri ndari na mbeca njiganu mararora nginya M-Pesa statement ciaku M-Pesa statement iciri no ukorwo we wi mwandike handu ni mundu wira na ni utumagirwo mbeca cigoka na ugatumira mwene na maundu ta macio no ukorwo we ni mujengo urugamirire wa mundu nona to nginya mbia ciothe ci M-Pesa yakwa ni ciakwa no ikorwo cia mundu ungi koguo ni tuonete ati system ire ari mbere ya NHIF gutiri mundu wa complainaga ati NHIF ndiraruta wira tondu yari a straightforward system ni akwiraga weriha 500 inyuothe mukuriha 500 whether wiki ri hai 500 no riu ino ni agoka kuhinyiriria muthini na ni agoka kuhinyiriria mundu uria wothe utangihota kwiyethera kihoto koguo twauga ati SHA ndiraruta wira ri ukero wi muru handu macokie makinya thutha marore atiriri ni hatwatereire ikinya system ire irari ya kiara ya OTP niraregirwo kuruta wira ino yari ya NHIF iria mamiregire makihuthira bilioni anga 100 kurehe system ingiri nio maracokereire o iria yari ya NHIF system ino marahuthira na beneficiaries ya mathibitari mayari marerwo no aria mararuta wira ministry-ini iyo in short bia ciothe iria irarihwo SHA tutiramenya kuria irathie tondu itirarihira andu thibitari bia iria ciothe turariha kuria e-citizen tondu ukienda any service whether ni gibande uroya whether ni birth certificate whether ni passport uingiraga kuria e-citizen bia iria ciothe turihite kuma riria marehire pay bill ya 222 11 billion cithiete kwi mundu kiumbe uguo niguo turonire muthenya wa iyo ni kuga atia Ngunjiri bururi uyu wi moko-ini maitoi wi moko-ini ma aici wi moko-ini matari na bata na mundu wa kawaida mu Kenya thamiri yakwa Ngunjiri ndinginjitikiria gusupport andu tacio na no ngiongoda gukuria atiriri ugukirutithania wira atia na thirikari tondu ni wikuria magoti-ini ukirwa nao at some point ni njiguira uga riu muri eri thiini wa giturwa kiria urari wiika riu ukurutithania wira atia nao mukirwaga riu ri Ngunjiri ndakwira atiriri ni wambuyu wanyu tutikiguoya na gukinya hau nginyite ndikinyite ni undu wa guoya nginyite ni undu wa gwitikia conviction ati ino niyo njira bataire gufuata na ningi ndakwira ni njitikitie na kwambiriria wira na kuurikiriria koguo ri wira uyu ri na ningi ri haki yakwa ni rahinyiririo Ngunjiri korwo ni ndakinyukiirio makinya maria mothe kiwatho bataire gukinyukirio ni ona ni ningireheririe korwo marafuatire watho makinjeheria hau maranjeheririe tondu igoti ritingiraugire ugo riraugire korwo ritinarora rirona case ino ni serious na case na petition oyo ena a strong case tondu case yo wa mirora bwana Ngunjiri ni ukuona ati the petitioner it is a constitutional petition tabonyitirere oro hau niguo nyambe ngwete kaundu ke haha arafu ni ugucoka utwire
nĩ mũtaratara ũrĩkũ wagĩbatie ũkĩrũmĩrĩrwo ũgĩtwĩraga ũhoro wĩgiĩ petition ĩyo. Na mwĩroreri wa Kameme TV, waya gũkorwo wĩ mwendi wa mathako ma ngundi na mateke, ceceni ya K24 TV rĩu nĩ kũrũmbũĩtie tondũ Jumamothi ĩno ya tarĩki 9 mweri ũyũ wa kanana, nĩ Jumamothi ĩno ĩroka twahetũka rũciũ kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. K24 nĩ gakũrehera mbĩtĩka cia ĩmwe kwa ĩmwe cia mũthako ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Professional Fighters League kana PFL. Na PFL Africa rĩu nĩ ĩrarugũria njamba cirĩ na iheo cia mũthako ũyũ, na rita rĩrĩ ũhotani nĩ makĩria ma ngoga ya mũcibi. Ririkana nĩ Jumamothi ĩno kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya K24 TV nĩguo mbĩtĩka ĩyo ya athaki a ngundi na mateke magakorwo magĩgũkinyĩra kũgerera ceceni ya K24. Gũkũ nakuo nĩ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV, na njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩra tha, twĩna commissioner Wambui wa Nyũtũ na nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya NCIC, na rĩu nĩ tũragĩthiĩ na mbere na mĩario na commissioner. He kaũndũ gũthiaga gũtarĩria kegemainie na mũtaratara ũrĩa ũngĩahũthĩkire, no hakĩrĩ ona ũhoro wĩgiĩ petition. Petition ĩyo ũkugaga nĩkĩ ĩkĩte? Ngugaga petition ĩyo rĩ, it's a constitutional petition. Nĩ kũmaanisha atĩa? Cira ndinaũtwara igoti-inĩ rĩa mawĩra kana igoti rĩa labor. Aca. Cira ndĩraũtwarire igoti-inĩ rĩa katiba, na igoti rĩrĩa rĩ interpretaga katiba na rĩkauga kana mũndũ ũyũ rĩ haki ciake rĩ nĩ hinyĩrĩrie kana ti hinyĩrĩrie kana ũrĩa gũbataire gũthiĩ. Koguo ũngĩrora petition ĩyo nĩ ũkuona nĩ haki tũrarũĩrĩra, na nĩkĩo ndakwĩra Ngũnjiri, korwo the formal steps na kĩrĩa thirikari ĩno ĩrafail nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara. Korwo mũtaratara wa kweheria Wambui wa Nyũtũ ofici-inĩ nĩ wahũthĩkire rĩ, na korwo niĩ nĩ ndaheirwo kanya gũcokia mashtaka marĩa ndaerĩtwo rĩ, tondũ mũcemanio wa gũnduta gĩtĩ-inĩ Ngũnjiri wambĩte ũgetanwo 2 days before, makamishna makiuga matigwĩka mũcemanio ũcio matahetwo mbeca. Nĩ wega nyambe ngũtarĩrie. No ũramahe mbeca rĩu? Nĩo moĩ. No ũmwe wao nĩ anyandĩkĩire akĩnjĩra ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩtwo tũkweherie gĩtĩ-inĩ, no twauga tũtikũruta wĩra ũcio tũtarĩ na mbeca. Nĩguo gũbatiĩ, nĩ mabatiĩ kũrĩhwo o mũcemanio? Ũcio nĩ ungumania. Alright. Ngũnjiri. Wĩ kamishna ndũrĩhagwo mũcemanio-inĩ, ũrĩhagwo mũcara thutha wa mweri. Ndũkoragwo ta wĩ director ũrĩa mwĩkaga mĩcemanio mũkarĩhwo after mũcemanio ũmwe mũkaheo allowance. Aca. Ũyũ warĩ ungumania. No ũmwe wao nĩ anyandĩkĩire akĩnjĩra chairman nĩ etanire mũcemanio wa gũkweheria, no tugire nĩ marute mbeca nĩgetha twĩke mũcemanio ũcio. No akĩnjĩra ona gũtirĩ mũndũ wĩna bata na gũkwehe na gũkweheria, andũ marona ũcio nĩ wana na tũthiĩ na mbere na maũndũ. Kwĩna maũndũ maingĩ maratũgia twambe tu deal namo. Na hihi tũtanathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, kamishina ĩno ĩkoragwo na andũ aigana, na nĩ igana me mwena waku, nĩ igana me mwena wa gũkweheria? Ĩkoragwo rĩu itarĩho nĩ andũ 6, na andũ 3 matiarĩ na bata na cira ũcio. No ngwĩciria rĩrĩa mbeca ciokire rĩ, andũ makĩona magĩkio ũguo. Na ningĩ the pressure from above, tondũ gwakĩrĩ na pressure atĩ no nginya njeherio hau. Alright. Koguo nĩ makĩdecidire ũguo madecidire. No ngũkwĩraga korwo mũtaratara nĩ wahũthĩkire rĩ, tondũ ndũngĩta mũcemanio ũmũthĩ, wetana mũcemanio ũmũthĩ. In fact, mũcemanio ũcio, notice ya mũcemanio ũcio yekĩrirwo me mũcemanio-inĩ, tondũ niĩ ndarĩ nja wa bũrũri hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ kuo. Nĩ ndakampanĩte Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kũrĩa Amerika. Na ũgĩthitanga mũndũ Ngũnjiri rĩ, ũbataire number 1 ũkamũtũmĩra notice, ũkamwĩra nĩ ũrathitangwo nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ no ũũ, tũcokerie na marũa
by mweri cigana ũna, either ũkaheo thikũ 7 kana ũkaheo thikũ 14 kana ũkaheo thikũ 21 o thikũ iria ũngĩhota kũheo. Ndionire marũa ta macio. Notice ya mũcemanio wakwa gwĩkwo watũmirwo me mũcemanio-inĩ ũngĩ. Koguo nĩ me mũcemanio-inĩ ũngĩ makĩrwo atĩrĩrĩ, hĩna kaũndũ karĩa rĩ tũndirui nako. Okay, gĩrehei notice. Makiambĩrĩria mũcemanio. Koguo ko nĩ mahũthĩrire mũtaratara ũrĩa ũbataire gũkorwo ho na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nginya hau kabere-inĩ rĩ, niĩ ona ndingĩrĩ na thĩna nao, tondũ nĩ nguona andũ aya rĩ nĩ mahũthĩra watho ũrĩa ũbataire. No ndingĩkorwo atĩ niĩ ndĩ wakiri Ngũnjiri, I am an agent of the court, nĩ niĩ njũĩ kũ-interpret mawatho, arabu mũke mũhinyĩrĩrie haki ciakwa. Mwahinyĩrĩria ciakwa rĩ, cia mũndũ ũrĩa ndĩra-represent igoti-inĩ, cia mũndũ ũcio ũngĩ ũtoĩ watho. Koguo it is self-defeating gwĩtĩkĩra mashtaka ta mau flood. Ndenda tũthiĩ ũguo tũingĩrĩte kaũndũ-inĩ kangĩ, no he kaũndũ karagio gũkũ casually nĩ andũ, gũgatuĩka NCIC is a toothless dog, kana nĩ ngui ĩtakĩrĩ magego tũngĩtaũra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. NCIC ĩragwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? NCIC ĩragwo ũguo tondũ nĩ ma ndĩaheirwo magego. Wĩragwo atĩ ta rĩu andũ maugaga mwaka wa 2022 marĩ na choice igĩrĩ. Ĩmwe nĩ ya gũcagũra Fisi ĩna magego, nĩ Fisi kana nĩ Lion. Ngwĩciria nĩ Fisi, tondũ ciothe nĩ Fisi. Fisi ĩna magego na Fisi ĩtarĩ magego. Fisi ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Hiti. Hiti. Hiti ĩna magego na Hiti ĩtarĩ na magego. Andũ anga makĩona Hiti ĩno ĩna magego rĩ, nĩ njega ĩndĩ na ihenya ĩnine. Ĩno ĩtarĩ na magego ĩkũnũma teceke mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo kaba njoe ĩno ĩna kĩ? Ĩna magego. Nĩguo kũratuĩka atĩ mwaka wa 2022 ĩyo nĩyo yarĩ choice. Rĩu onao ambunge magĩthondeka watho wa NCIC. Ũguo nĩguo mekire. Tondũ nĩ moĩ ambunge aingĩ, na sorry tondũ ona niĩ ndĩrenda kũingĩra mbunge ĩyo, no niĩ ngakorwo Wambũi wa thayũ. Ambunge aya rĩ mathondekire watho, tondũ nĩo magĩthondekaga mawatho Kenya ĩno. Mathondekire watho ũtangĩhota kũmarũma, kana ona wamarũma ũramarũma kahora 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 kahora, atĩ ũngĩkaninwo we nĩ ũrĩkirie maũndũ maku na wathiĩ kũrĩa ũgathiĩ ũgũthiaga. Koguo nĩma NCIC kana the NCI Act nĩguo watho ũrĩa ũthondekete NCIC ndũrĩ na magego maiganu ma kũrũma mũndũ ũrĩa ũreka kana ũrĩa ũragera ngero bũrũri na njĩra ya gũtũhuka mĩario, na njĩra ya gũcũgĩra ngũĩ na njĩra ya kũrũithia andũ. Alright. That is true. Alright, nĩ ngatho mũno reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ũndũ ũngĩ. Na ndakuonire mwĩna former deputy president kũrĩa bũrũri-inĩ wa US. Hihi itanya rĩa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa US, tondũ nĩ tũrakĩmuona akĩaria na andũ na akagweta maũndũ haha na harĩa, tondũ mũrakĩrĩ nake rĩ, itanya rĩrarĩ rĩrĩkũ? Itanya nĩ rĩa kwaranĩria na Akenya, tondũ kwĩna Akenya aingĩ mũno bũrũri-inĩ wa US. Na Ngũnjiri thaa ici kĩrĩa opposition ĩreka nĩ kũgeria gũthondeka thirikari ya mwaka wa 2027, na Ngai atũkinyanĩria hau na atũhe favor, opposition nĩ ĩkoya thirikari. Koguo mũndũ o wothe serious ũngĩenda kuoya thirikari, oe ta president kana deputy president kana ona ta minister, he bata mũno akorwo na ties njega kana na relationship njega kana na kwĩgiritia wega na mabũrũri ma nanja. Tondũ mabũrũri ma nanja nĩ marĩ influence nene na maũndũ ma Kenya, no ũrĩa Kenya influence na mabũrũri ma nanja in one way or another. Koguo kĩrĩa arathiĩ gwĩka rĩ, number 1 nĩ kwaranĩria na Akenya arĩa maikaraga kũu America, tondũ aingĩ ao nĩ macontributaga mũno to the economy of this country. Nĩo matũmaga ndora iria nyingĩ mũno. Atĩ korwo gũtirĩ andũ maikaraga America, ndora thaa ici ingĩrĩ goro mũno. Tondũ tũrerwo atĩ nginya tourism nĩ hĩtũki aikari a Kenya, aikari a America arĩa nĩ a Kenya nĩ mahĩtũkĩte
tourists aria marehaga dollars guku na gutari na dollars no ni gukorwo na mathina maingi tondu ona tutigukorwo na mbeca cia kugura indo kuma na nja koguo acio ti andu ngiignore Ngunjiri acio ni andu bataire go take very serious na nikio arauma from state to state to state to state akiaranagiria na andu akimoragia atiriri if we take hireke huthire when we take this government kana riria tukoya thirikari-ini ino ri mukenda tumuikire atia inyue a Kenya aria muikaraga America na ningi ni urona akiaraniria na andu a thirikari cia America na maundu ta macio na reke ngwire Ngunjiri ungiona muheshimiwa Rigathi wa Gachagua etikiritio guthii America na guthiururuka kuu guothe umenye Americans ti andu akigu ni moyo uria mareka thirikari ya America ni oi muheshimiwa Rigathi wa Gachagua America na ni moi maundu maria mothe marathi na mbere Kenya ira ni uronire Senate ya America ni rarutire motion ya ku review Kenya as a non-NATO ally wa America iyo ni kuga atia ati status ira turahetwo twita a Kenya bururi-ini wa America tondu ni twaheirwo status iyo last year mwaka wa 2024 riu ni ratwika reviewed nera review niki tondu Kenya ni onekanite ina ngurutanio na ikundi citari cia halali ta gikundi kiu gitagwa RSF kiana guku Sudan nironeka ikihinyiriria haki cia a Kenya na muno nironeka igithiania na mabururi maria matari ndugu na America koguo Kenya ni ikitio rada-ini ya Americans na ithuire bururi uyu witu uria twendete muno ri ni turabatara Americans ni turabatara mabururi maria mangi hatire bata tuikanirie ciugo uguo ndironire president witu agiikia ciugo kuga ati a Kenya mekudeal no ria wothe tutirira hinya ucio Ngunjiri wa guikaniria ciugo na Americans hinya uria twinaguo ni wa guikara thi na diplomats yao tondu makiri na ambassador wao guku tumwaririe tumwire kuna ambassador kweli utumetwo thutha uyu kuma Meg Whitman kwina deputy wake kwina deputy uria riu ni acting kwina ofarothi actually kwina ambassador I think digociria kwina umwe utumetwo no kukiri na deputy uria act ni kumwetha na ningiri ona ithwe a Kenya ri twina ambassador witu kuria America niwe ritwa ria kento kuririkana ucio niwe tubataire gutuma tumwire thie warie na senators thie warie na thirikari ya America tukinye mutwire uria tugukinya tuguthie na mitaratara nigetha tuhote gwika atia gusolve dispute ino iho tondu ni gutire hindi Americans magi raise issue okoro hatiri na issue na Americans ni andu busy muno matingiambia ku discuss maundu matariho na intelligence yao iguru muno ati ni mamenyaga maundu muno no uria ndironire kindu kiria gitaramakenia muno ni speech iria president witu aheanire riria ari Beijing China akiuga ati riu Kenya na China ni go form a new world order ati Kenya na China ni marabangana nigetha makorwo makidisrupt uria thino ni thi yothe ikoretwo ikiruta wira koguo ga speech kau ni ndironire magika discuss ku Senate na gatina makenia muno ni marenda kumenya atiriri murabangurania na murabangurania ni ndirauga kana no kuhotekeka kana gutingihotekeka no ithwe twita Kenya tutigubatara kwiikia bara-ini cia superpowers honestly speaking iyo ni bara tari itu tutibataire kumirwa mundu ethaga bara wiragwo choose your battles wisely kana etha bara irio kurwa na ugi ni ndirona ta tuhuthirite ugi kurwa bara icio ona okorwo ni turenda kurutithania wira na China to nginya tuone Americans gutiri undu mahana ama president aria makoretwo ku mbereri ta Uhuru Muigai wa Kenyatta onake ni athire China maita maingi muno no ndwi hindi waiguire akigweta ciugo ta icio ati riu we na China ni mekutharurukania maundu
ma the world uria mahana. Mwai Kibaki the same, ona Moi the same, everyone heo credit yake. Koguo ndirona bata wa ithuĩ twĩta Kenya kwĩingĩria mbara-inĩ cia the big boys, because honestly speaking those are the big boys. Alright. Ndĩrenda ngũhe ndagĩka ĩmwe ohe comment ĩgĩmainĩ na kĩũria gĩkĩ kĩhana atĩrĩrĩ. China rĩ, kana rĩrĩa president erĩgĩte kwaria ũhoro wĩgiĩ kana Kenya ĩ China kana ĩ America kana ĩ nako, augire Kenya ndĩrĩ east, Kenya ndĩrĩ west, ĩrorete mbere. Rĩu ihinda ta rĩrĩ ũguo kwĩna haro ta ici ũguo rĩ, nĩ kuonania Kenya rĩu nĩ ĩraheana mũrũgamo ĩkauga east kana tũngiuga atĩ? Kũringana na speech yo yake ĩrĩa aririe kũrĩa Beijing rĩ, akiuga atĩ Kenya na China rĩu nĩ mego form a new world order. Ĩyo nĩ kuonania atĩ me east. Tondũ Ngũnjiri ũrĩa tũrekire kana ũrĩa president arekire nĩ choose a side, na ndarabataire choose a side. Gũtirĩ mũndũ ũramwĩraga cagũra China ũtigane na America, gũtirĩ mũndũ ũramũhete kĩũria ta kĩu. No we mwenyewe kwa hiari yake kana akĩhũthĩra ũũgĩ wake kana kwaga kwa ũũgĩ wake rĩ, nĩguo aramuire kwaria ũguo aririe, tondũ ga speech kau nĩko muno the US Senate rahũthĩra nginya gũprobe maũndũ nĩko karatũmire mokĩre na mone haiya ũyũ ally witũ na neto ally witũ niwe ũraria ũguo kũrĩa China na nĩoĩ China nĩ thũ itũ, you know. No ko ndanaria ũguo rĩ, korwo gũtirĩ na maũndũ maya maeki na aya tũrerwo nĩ Kenya nĩ ĩrateithia rĩ, korwo andũ matiroragwo hĩndĩ ya maandamano na maũndũ ta macio rĩ, maũndũ maya matingĩrokire. Koguo tũracagũrire mwena hĩndĩ ĩrĩa tũtarabataire gũcagũra. Nĩ ngatho mũno. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini mũroreri wa Kameme TV, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro haha na commissioner wa Mbũi wa Nyũtũ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyanga maingaingĩ ma marĩa marathiĩ na mbere. Ndũgathiĩ kũraya,